Asante, you are righteous. Yes, napenda ama ningetaka kuwa kama wewe. Yes. Yes, mambo ikuwe chonjo chonjo. And you know, we are still in that Lenten period. Yeah, huu ni wakati tu ambao ni wako ihinda ria gwiceka na gukirora onokorwo o muthenya ukigukorwo wi Lenten. Yes. Tikano ati ringi na ringi ni ukionaga ithuĩ turi andu athi ni twetagira ihinda ta riri. Rĩrĩa wega kinya. Ati hindi o niguo ati ugwicuma. Ti ihinda riri riu nirio ukwihata. Kwĩima nĩgetha kwĩima kuhĩrĩria Ngai waku. Na kĩrĩa ũkũhonokia rĩu ningĩ atũtwarĩre arĩa matehotete. Uteithie Ngai wĩra wake. Rute wĩra wa Ngai. Rute wĩra wa Ngai. Ũngĩenda kũmenya wega ũhoro wa ũhonokio wa Ngai rĩ, njĩra mũndũ akarora mũici ũrĩa wambanĩirio na Jesu. Na Jesu. Atĩ gũtuĩkaga nĩ akenirio nĩkĩ? Nĩ thakame ĩyo. Mũici ũcio na ndarĩ ũngĩrora wega arĩ mũici wambanĩirio na Jesu. Na Kristo we mwene amwĩrire atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũgũkorwo nawe in paradise. Ũmũthĩ tũgũkorwo nawe in paradise. So it's not about works. Ona ambĩtwo nĩ kũiya. Ambĩtwo tondũ he was not a good person, he was a criminal. Koguo o through mũtũrĩre wake arĩ mũndũ mwaganu, arĩ mũndũ mũũru. Koguo hena possibility arĩiyĩte ngũkũ ciao, mbũri ciao, na kĩrĩa gĩothe gĩtuĩkaga nĩ iyĩte, amwe mathire gwa Saitani we agĩthiĩ kwa Ngai. Yes, tondũ he realized ũhoro wa movement ĩyo na bata wayo. Yes, na agĩconfess na akiumbũra na akĩamũkĩra Kristo. Wanyita. Nake Kristo akĩmwĩra na akĩmwĩrĩra atĩ ũmũthĩ we shall be in paradise. Tũgũkorwo nawe. Ũcio ndarĩ ona no korwo ndaimĩte ahothete kanitha, ona ndateithĩte ũcio. Nĩgũkorwo rĩu yaona nĩguo twĩrute kũruta wĩra ũcio. Kwĩra wĩrute nĩgetha wone kĩrĩa kĩrabatarania, nĩgetha ũkorwo wĩ thĩinĩ wa the kingdom itself. Nĩ ngoro. The kingdom itself. No ndũrakĩrwo atĩ wĩkage ũru nĩgetha weterere, tondũ Kristo ndarakĩambwo rĩngĩ atĩ nĩgetha atĩ gũgakĩambwo nake nĩgetha atĩ ũmwĩre ũguo. Ũguo nĩguo agũgũikaraga every other time. Nĩkuo nĩ ũronio atĩrĩrĩ, it's not about atĩ maũndũ macio manene andũ mekaga, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ wĩkaga maũndũ macio manene no ũkaga ũgakorwo atĩ maũndũ marĩa ũreka nĩ magongona ma gũkũ thĩ, nĩ maũndũ marĩa maigĩtwo me watho wa mũndũ, we ũkarega kũhingia watho wake wa Ngai we mwene. Yes, tondu anapenda roho nyororo. Ngoro yaku ni kuli kwa ikaraga. Hawezi kukaa hapo, lakini hawezi kukaa mahali ambapo kuna ufudo. Kwa ati ukikaa namna hii kuna ufudo ya matusi. Aza ono ngegeria gwika ma showbiz maya mangi mothe ma magongona indi ma kanitha manako ko Ngai we ndiwe muthuthuria wa ngoro niwe meine ni amewe wega muno muici ucio wari mutharabaini aneanire ngoro yake gwi Kristo. Na Kristo akimwira ndambire kumuria atiriri we witagwo ati ibuku ria taithire hana atia nigetha tukikũrũka menye tũrathiĩ atĩa. Kandi yaku ya taithire wacoketie mweri ũyũ. Njamwĩra ĩkĩrĩa certificate yaku ya kĩrĩa ya kwamũkĩra ĩhana atĩa. Ũthambĩtie kanitha maita maigana. Nĩ warutire mbeca cia harambĩ ya gwaka kanitha. Ndoririo maũndũ macio. Aca macio ndoririo. No menye rĩu ũcio agaciriki na acirikaga na arĩa magĩte nginya makanitha marĩa manene. Mekũ igũrũ makorania we gũkũokire niĩ twarĩ nake hau mũtharabainĩ ni. Gĩkani ũcio nĩkĩhĩkĩte ũyũ rĩu kĩmũkania. Na ngĩmwĩra niĩ anjohere, rĩu ngoretwo ndĩ mũndũ mũru niĩ anjohere. Na niĩ ngĩigua ndonete tarĩ ithe rwanjĩra atĩ tũgũkorwo nake. Na rĩu ũguo nĩguo ndekorire gũkũ. Niĩ ndekorire rĩrĩa mararia na Musa. Musa arayora. Wewe ndekorire ndio ciragia no njoke ta gũkũ tondũ rĩu rĩ nĩ twanyitĩtwo twaia. Koguo nĩ kwambwo twambĩtwo nĩ kũiya.
arake makamuri yani kogo na ndwataithaga ndagitaithaga ngina itagithia kanitha ona kogo na ndwamukirire iri na ku mera Elija baza bari aravita vita kamuria atiriri ati gwathire ate kogo we nwe wari hau ni ona tigo guo ona tutio ni woroka kwambo tondu nona my friend abirwo hau next nina ningia bwa ni ona ni ndambeirwo ro munyina manetio tori ni ndarutire wira bonere bono ithe twatarairio gukua ri tukiona ni aleho hau no kai maundu makikira unge makani ngena ri kumenya ri what God needs of you ti maundu ma maingi utindaga ukirwo ni ngoro yaku tu ti maundu macio ni kwirira kuu na kuhenjeka na gwikata wendi wake na every day gwicuranagia na guikara haraihu na kindu gitagwo mehia tondu Ngai ndendete mehia na thiini wa Mathayo ni yugaga wega muno 15 whatever defiles a man ti kiu gitonyaga aca ni kiria kiumaga tondu thiini wa ngoro kou ngoro-ini thiini niko kuma methugunda otire igo ngithie kurugama ngara kana gwetha ngara nyeki ukorwo ati weciria ndagika ati ni igo wona weciria uguthugundite muno no kali down plans ona mbeca ici wonaga andu magituma magikoragwo ringi marabangite ira ndiramenya rucio ndiramenya hena mitiri kaingira thimu-ini he mundu aratumira ni aramenya especially the money that moves from men to women it's a sin if that woman is not yours and you are playing hide and seek, it's not it's a sin. Besa icio kwanja icio no ithiru to kuria kora iguru digitally Ori ni ciake amutumagira ciake digitally watu boge coka buba thutha ugithio kirara bono maingi makowe makubanga na nikio kwiragwo na kuu thiini riko kuma maundu mariku macio tondu ni methugunda ni gutiri mundu ngithie kata ati okire tuo rucini rumwe ndari undu ekubangite na ndegwiciritie athia gathamia gitoka kia mutumia wa ndigwa gutiri ni handu akoretwo agithugunda na akamenya plan iria akahuthira gutiri mundu ngikubutithia wira ati ndeciritie ati ni thaicio ati akona thaicio ni reciria ati ndigweciria it's not like that ona aria moraganaga let me tell you ona aria moraganaga rehia ruria ukuraga no kotirie kubangite no aimana ringi aguthugundite haimana ringi eguthugundite araigwa mathecanaga tuhio mundu akoragwo akiuma na gukwe kwenda kuya thimu kwenda kuya mbeca no riu hakinya handu yatuika aggravated no ana maundu macio koguo maundu macio maingi makoragwo me thugunda na nikio eragwo is not what gets inside a man kila kiumaga nikio kiumaga riu ungenda nikio igwa ndakwira atiriri ndukende kihunjio kingi kinene tu ihinda-ini riri tagwo ria Lenten maundu macio maingi wikaga maya ukorwo no matuhu wirutiri ucio agiko ngoro yaku roho mutheru ndangeikara maya ukorwo tu no matuhu na that's the example that I've given you turorete hau Jesu abo kiririkano twi thiini wa gitirifu giki kia Lenten turorete Easter turirikane horo wa kindu gitagwo kwambo gukua kuriuka na gucoka iguru kwa Jesu Kristo the ascension we're talking about death, resurrection and ascension ya gucoka gwake riu giciri horo wa maundu macio ri tawiciri horo wa muito ucio muicio ucio mwambanirio na Jesu ucio wambanirio na Jesu na ni akenirio ni thakameo ona ni ndagiuka kuri we ya hota gutheria uthereshwa ti undu wa bata ta ucio mundu ucio ndathambitie nginya kanitha ucio aca no coko kamukora keithia thumbi kou ona no kiro kana wira uria mandutite ma ucera gutwara ciana icia ndigote turande citogagira indo cia na rairia thumbi kou akora ni twari na Kristo na wenda igwa wera uthii mwena uria ni twambitwo na Kristo ndo arainia thumbi
Yes. Ndaimire athambetie kanitha. Ndaimire athiete kuona ciana cia ndigwa. Ndari undu aimire ekite wira wake wari wa kuiya. Ari muito na nike anyititwo na ageka atia na kambo na kero nginya ukorwo ni ekite undu moru muno tondu basically na nasara riri even ihinda riu ihinda riu etagwo Pax Romana thaura warehirwo ni the Romans. Yes. Tikaigi andu macuragio kiria macuragio mite-ini ni undu wa kuiya. Aca kuiya was just a petty thing. Yes. Aici acio no nginya makorwo mari hari undu mekite beyond andu aria Romans macuragia mite iguru ri ni aria wiguaga aregani aria wiguaga magaruraga thirikari cia mahinda macio akararania aria makararanagia na watho wa Kiroma aria mendaga kugarura watho ucio wao acio nio mambagwo na riu neriherithia riria inene piu na nirio Jesu Kristo aheirwo riari ria kwambo mutharabaini na gutuikaga atiriri ungirora mutharaba wa Aroma mari andu oru matiari andu ega muthuri gutuikaga mutharaba yo yao ri uria mambaga mundu ri ungimirora ri mutharaba ucio ri wa mbere wahuragirwo micumari wrist koguo ti palm ne haha uguo wahuragirwo magacoka magakuigira haria ku maguru-ini ri ni hari na karubao ndio kana wona he karubao ga gukinyithia nwi kari gaki ati kabao kau ndathomire ngimaka ni gaki ndugakue na ihenya o nigetho we kiati we kinyire wikinyire ndugakue na ihenya Ndoko suha muno. Suha muno ndugukua na ihenya. Kau gari ga ndugakue na ihenya. So that you ukorwo ati maximum suffering. Yes. Ni weyo. Maximum suffering. Ati they prolonged your death. Nikio mekira karubao ko ga gukinya. Wikinyire. Romans mari oru andu mora a Roma. Akire aria mekumuthurira ici maguka mao maguka mao mari oru wathakira andu baroraga mundu makamba mundu reka ati mundu rariukia andu na in fact let me tell you Jesu agiuka kwa mbori ungirora wega ri na wakoretwo ariukiria Lazaro ungirora wega period iyo na uhoro cio kihunja muno keuja muno mundu muthikete acoka akariuka mukamuona akau akiria ngima na ni muramuthikete jera-ini citu na Paxton etoko Paxton Paxton uyu ungi nake witwo amahonjaga kururia na ngugi wa Karanja MC ndongirikia na Lazaro tatwire kwigua ureigua atia kahe uri nduraigua mwiri waku ucenjete asante na arauga atiriri ati ori nio makoretwo me maandamano-ini ati maandamano-ini nio makoretwo me maandamano-ini riu andu angi nao moerere matwarithie maandamano na ki na mbere ndirakire ndiriga Raila haria akomete ni ehugura kurora nducio wauga uguo kurora nducio ati maandamano wewe wana muthuri ucio maandamano aca uri wa muigua ndari athie ona hindi yo yothe guturite kwaragi ndari athie arugire no mathomithia andu angi igwika maandamano agira ndaiga okay sawa no akimenya riu naho tunataka power no president amuri ati uco akuga ugu undu ucio no utume anyitwo ni jeshi atheka tari thirikari arenda kugarura ndogogera uciro gigatura taka power aca ndukiuga ugu ona korwo ni wa kiria
wa guthikiriria ground okire ambie kuga ati tunataka power ukigwe na yes mambiriria kumwetha ne kuheana uhoro wega ni power iri kuyo aretha na power ti ari neane no ri muthuri ucio ri he's allowed yes ri ucio no mwitikirie kuga anything miaka yake haria akinyite riu ri ti mundu wa gukuori tu maundu maria ona no kwengareti the president Mr Speaker no to me no, there is a lot that is being said about him. Yes. And I tend to also to think that aria marenda gwika ati gukorwo ng'ong'o-ini wake ri na aria mararip ihinda riri era tungiuga nio maragetha me ng'ong'o-ini wake ri kavakue no akorwo ari hau akorwo hau he has to be there. Yes. The likes of akina Ajunet na ari angi na Opio na acio yes riu acio marenda muthuri ucio akorwo hau hau na ona nio maramwira wathi haria ugiona mamwirite auge kiundu ora na bakimwirika na kijaru no muthuri ucio ri kwari uhoro wa mari ono uyu ngimurora ri tiga riu uhoro ucio wa ukorwo ati hau ri ena thina muingi muno na ni gukorwo ni wa family iriku. Yes. That is what has kept him there. Yes. Ni gukorwo ati ni wa family iriku maramwikirite nginya gloves ahurage kiri uguo ngundi ati ni ndo valere rari kokuo amundu ria waweka mare na kaina miriro uguo kero eka mae bena problem mana murutithia maira maria atangihota. Yes. And I also tend to think ati ona maundu mangi decisions ira cie thino wake amakiu kana murengo ucio wake amakiu ri basically they are not his. No, they are not his. And I tend to think ati mena wira munene muno wa kuruta wa gutuma ati atuike ati no arugame haria na convince mundu anything kindu kia mbere ona ndari na hinya ucio wa mwiri ndari kumuforce maramuforce ndo no githikiriria riria me mucamanio-ini nginya ni arakira ama mukumbuki ODM ena maundu maingi marathie na mbere thiini wa mutwe wake aria kona tatu matano uti mundu acokia ndari na oomph. Yes. Then he looks like a guy who just came from the bush akinengerwo wathani. You know, let me tell you, ODM was synonymous na mundu gwitwo Raila. I'm telling you. Yes. ODM yo ikaine ni ODM na Raila. Ni uria wiguaga ona kiama guti kiama gitari mwene. Yes. Riu he rose from nakou ni taraumire nakou riu kuratuika niwe wi hau taririkana umenye atiriri ona gugikwa campaign hindi ya 2022 we handwa mwigure ni ekire campaign ona ugirakiuririe a Kenya aingio morie Oburu Odinga kana ari gite thiini wa bururi wa Kenya makwire aca. Yes. Twacokera kumenya kumbe ni senator akoragwo senator. Yes. Na ne hingo no Raila atuika ati ni akuruka ni andu maramenye kumbe akoragwo senator ni mucagure senator andu matiwe tondu nginya senator matimuonaga daragia ndauga anything ndakwira kira kimuigite hau uguo na kira kiratuma heo microphone no gutuika ni wa family iriku na kiama kia ODM ni kioikaine ni kia Raila. Exactly. Yes. Riu no ndekire wega hindi akire ni arugamiria andu ake hindi ya mathiko ni arugamiria andu ake muthuri ucio na ngiona ndeka wega muno ti oro akuhitha na guku takarware takarware marugamagia nyamuraga acio ni ndu ni metikire ko ni metikiritio wega matihana amauti Kenya mari umenyaga mundu wa irima-ini ukamenya kumbe arari muka nebu boiwa egeterere tondu ndirikara ngenda kumuthikiriria muno tondu ndiramenya no ari ruma rurimi ucio muico na egwitaga na ithagu ta nguku ucio mweterere ndakora no ari gweta one time ndaguthie muno Leo thina ni atiriri miaka iria nayo ri ni iria yakuga uria areciria. You have to forgive him. Yes. You have to forgive him. Riu kanua gake riu gatiri na break cia kwamba ati gwiciria ciugo icio ingirehe thina uriku kana ingi interpret atia ni kiri eciria nikio kirauma aigogia president ni araiga mundu ni aretia power
Ndaga pao. Nderetia uyu ayamwirire. Ndagwetire kijana kuu. Makihingura hamba. Akira muige mundu pawere aretie ni aguthondekera anake riu yundu tia muthemba riu toyu. No gucene mwege kumwira ati ndura mundu ndauga ohu. Ni ukunyitwo. Ukiuga horo wa pao. Ni ukunyitwo. But I know he's one of the guys who are enjoying living right now. The trappings of power and money. Yes. I know he is living large. Yes. Ukigwa mundu ugwitwo ria mundu ugwitwo Sifuna akiuga ni sigina tori wa account cia ODM na maundu ma mothe marekirwo atekumenya. The guy knows where the money is coming from. Yes. I know. So reke enjoy matuko macio make matigarite wacha kurera riu araria ng'ong'o-inĩ wa brother yake. That's why he is. Yes. Ng'ong'o-inĩ. Au niho arenda. I think arakira kaigua hiyo iko musuri. Na agacoka akeyuria riu tungituika ati ningi ni tuingira ningi twathii 2027 ri. Twi haha tuingire mucoke mugete no inyu no mwende mwirugamie. Ati ni tareke gwire. Gwire problem ira imwe no cio ni nene. Tondu problem yo ni andu metagwo connivers. Yes. Matongoretio ni Junet. Umenye ni kwiragwo wega na Junet ni aremirwo ni kwiruta horo-ini ucio ati Junet niwe wari arihe kiria agents. Yes. Araira. Githurano gia 2022. Yes. Na gwituikaga anengerwo indo ici timenyaga kuria ciathire. Ciathire. Na gutuikaga Junet ona hindi ino ya kiria ri hindi no kurathio India ri akinyire airport akiuga na homake wahunduka nwanyita. Yes. Ni gucoka gwatuika ni kumenyekana kuria kiria atia athire. Ni gutuikaga mundu ucio ri ona uria ahotire kurugama na ku netagwo Junet gutire kwamenyeka biu. Lakini tiguo gutuikaga. The other thing wa muico ingikwira ukoreirie na mundu ucio kana aria me mwena ucio ri ni ati ucio witagwo Junet ndugecirio nake ndarorete akona haria iguru no hatuike muti kiama-ini kiu nwanyita. Yes. So maundu angikorwo agikona riu koguo is not there akirite oro uguo na mwena ucio wa ODM ri that side mwena ucio wa ODM no wage gukinyaniria kiria president arenda. Na Junet ora no arenge no amurenge maguru. Anengerwo indo ri. Yes. Magerie muno matikara murengere indo ndungicokia kara haria ningi warumirwo ati matuike no ningi mekunengera indo cia agent. Na ni maregire kumobilize andu. Yes. Tondu menye kindu kia mbere kiria maramenya ni ati ithurano ciao ni due. Yes. Cia kiama kiu. No ni maramenya thaici mena miahoiri it is very hard. It will be. Gutuika ati ni moka mahota gucagurana. It will be. Yes. It will be. Reke tweterere twirorere. Ye uri urangenia no muthuri ucio. Ndirakoma itendete kuona uria augite. Ni ndirakena muno. Ndirathie ndaimbere ha ngamba guthii gura kahe undu kugite. Aumako. Imako tekugaga atia. Rwega akore gicio giaku. Ukeona akura. Ageria te rumite rurimi. Eta rukwala. Nakura rira president au mera kama hata wewe ni one term. Sisi watu wa one term tunataka power. Erire andu ake kibera ni barathie kiria marathie Singapore no akimera maramba gutuikaniria Kanani maramba gutuikaniria Kanani niko malire gwera horo siasa ri siasa ndikoragwo i njuru ndikoragwo i njuru piu ndikoragwo i njuru no ndikoragwo i njuru piu na wa migira wega ukamenyaga anything can be said all to you aiko ndu maroririe Waititu anoreti uguo ndikiri auti mundu ri wathie njera kanorari mwana ucio witu maramuria ki ugithie njera wigwa aria wega na ukirora Waititu mwiri wake wa kwinorera ena thayu riu no ko ni athiri akigia thayu mundu ucio ni arorwo wega
Utie muruma ajera munoru. Burucho ni kiolito wewe. I'm telling you. Asante sana. Leo twagetigana nacio ri ndacemania na my friend. Yes. Yeah, and I won't name names here. Because he has learned his lesson. Yeah. My friend learned his lesson. Yes. Yeah. Ndamwona na karembeko thiu. Twatungana. Aina karembeko. Uthiu. Haha ritho riri ria left. Aina karembeko hau. Ndamuria kai kahoro ni nyina atwana. Arachira tikohoro. Ndamuria reke aja ni giciko. Giciko. Ni giciko. Giki gia kuria. Gia kuria. Aurirwo nake Saturday. Nĩ ciana kwa mũratawe. Yokire kĩũmbũkĩte. Saturday. Ndeto icio nĩ ciaraheaga. Ciana rĩ ciekĩrĩrwo atĩ irio ihĩ igĩrĩ rĩ. Tondũ kũrĩa makĩrĩ marĩ kwa mũratawe rĩ, mũratawe akĩmaigĩte handũ nja. Na nĩ magĩũkĩte na ciana, no we ndakĩrĩ na ciake. Akĩrĩ ũrĩa mũndũ agĩthiaga. No nĩ gwakĩrĩ na andũ angĩ magĩkĩte kwarĩ atĩ na ka event karĩ kũu. Ciana makĩrĩ handũ nja. Rĩu ciana ciekĩrĩrwo irio rĩ, ciana cia one of the friend na mwana wa mwene mũciĩ wa host ihe icio ciena kĩndũ anga mĩaka 10 hau ũguo ikĩambia gũtunyana kĩ iciko nĩ ciatunyanaga irio tondũ gĩkĩ kĩa mwene mũciĩ rĩ kĩarĩire gĩkĩnina mbere rĩu gĩgĩciria kĩrĩa cia aya angĩ mokire na ngona hau no gĩekĩte wega kĩo tondũ gĩkorwo gĩtiũnĩte rĩ ajere nyumukire ri waigua rĩu ndũikĩrĩ o hau ikĩambĩrĩria kwana ta ireka atĩa ta irarũa tondũ gĩkĩ nakĩo gĩũkire rĩ gĩtirenda irio ciake ciĩke atĩa ithiĩ tondũ mwana wa mĩaka na you can imagine ũrĩa mabehaviaga akĩrega na irio ciake arega na irio ciake rĩ atĩ gĩkĩ kĩa mwene mũciĩ rĩ gĩkĩoya gĩciko wanyita gĩgĩthiĩ gũikĩria kahĩ kau kangĩ rĩ gĩciko gĩgĩũka kĩhĩtũkĩte gĩkora mũrata guo gĩko my friend gĩkĩmũingĩra ritho rĩa mwena wa ũmotho ndĩramwĩra ĩyo nĩ mbũri ya mũruru abataire gwĩtia mũrata etia host nĩ maria na wakĩboi we arute nĩ maria na wakĩboi amenye nĩkĩana ndũgĩthiĩ kũmunyĩrwo maitho kwene noramunywo nĩ ihĩ accident itaiguĩkaga mũno thakame nĩkĩangũtha gatamba hena nĩ ũraura mũno ndĩramũria atĩrĩrĩ na rĩu nĩ mũroragire kĩhĩ kĩu rĩu ũndũ ũrĩa warĩ wakwamba gũtigĩrĩra tondũ kĩangũthira ha mũkiha-inĩ ũyũ ko haha mbutu-inĩ agĩrĩirwo karembeko kũu nyũmba no kwararĩ nako ka mũciĩ ũcio ndamũria arabu anjĩra atĩrĩrĩ ndamũria arabu rĩu ekire atĩa no ngĩgĩtige njohi yarĩ mũciĩ ũcio atĩrĩrĩ na rĩu tondũ rĩu nĩ wagĩũkana nĩ wathambio na rĩngĩ spirit na hatiga gũkiura rĩ na wakĩrwo karembeko hatiga kuura rĩ ndĩramwĩra mũnyaga nĩ tondũ ndanyuĩte tondũ nĩngĩaurire mũno korwo nĩanyuĩte karembeko gatingĩarutire wĩra nĩ angĩaurire ũrĩa kwagĩrĩire rĩu ndĩragĩkĩmwĩra rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ amenye etha wacira wa kĩboi makarute mbũri ĩyo ya mũruru gũcera kwene mwana waku wene gũkũraga rĩ ĩthĩtikuga na ũrĩra maitho kuo wĩna thĩna na ngomi mbũri ya mũruru kana gategwa kanjũ kairua
mamawe uka eindo atura getagia aiga kumuconorera kwene gwire andu beitheru ringi muno andu beitheru ringi muno tari njuke gwaku ati nduike ndagurwo na giciko ni mwana ndo uraginya thakame ndiroka na kiria na rijonoro anyite ke mwana ucio ndiroka na rijonoro ujire uka ukubangite kunjuragira gwaku ukihuthira icio ciaku iraikia mbisa ero niki andu magiwa riu ti higa maigage ni giciko Igiwa ndi higa na riuma ria cohia munene rikuigitwo na rikuigitwo handu very strategic higa riuma ria cohia uguo ri ndonyete raithirwo no ri guthite ni higa ndirageria kuga ni giciko aca murandiha murandiripa ani ngugwitire igongona ucio aranjiririe ati no kigitige njohia nari kuu muthuri ori warange ndu wagathakame kanini gikiuga yani ka accident na ona nduge noko ingirathire ku happen na ku before accident nene ndiramuria na kihindi kia hurirwo ndamenyire kale irio ate githungu makirwo mabe mehere ati me kuhurwo hwaini kevoria de ithe ndakigirire iru githuri ayoka kinyita maniro na kanua tukiaririo githungu makirwo mabe mehere hau makuonanwo nao hwaini no ri tondu gwakiri na gia kuria ri gia kunyua ri ndo andu aitu matekaga ugu ukoragwo ni ciana ni undu wa nda aitu matekaga ugu Oigwete handu satani uraseverwo mbia ciaku cia kunyua na kuria ati na ni ri ukoraga ati kwina brands ciothe kabore ngingo na nyama yau ore ngirwo ngingo no iri thigeos ona kurika kuguru gutinge kuruta hau tige kuruta hau nagaga ti maguru maranyua no ri imagine naho nake ona acio no ni matirerete ciana wega aja ciana iciraragwo na ithungu kona hadafu ibweci acio imagine kihege gwigitunya kiria kingiirio na nicio nikio kigeni na ni kiratunya kiria kigeni no ni kumahota kumakiteri tari kuyuriria gatiagiriire kota kumakiteri tari kuyuriria igwa kwaje ta imagine ru ko giciko kiu kianyitire mwana ucio ucio waikagiri tono menye kothi ha mwana ndikihana ya murato waku ndo no kimugutheri itho thiini mwana ucio ndatuika coko from there rito ritho ria kere mweri ure kuma hau mucirage cira muritu taki kwi maundu tari waguo gutariria ciana ciaku no ukameraga taihita iria ciaku ugaciira reke inde muteithie mundu ahuraga uria ciari reto maciathira ku cia uru igoka kunjera ihurirwo thukuru reke ihuru mundu ahuraga uria ciari atiriri tajira atiriri taru ngikora mwana aku taru twari uhoro wa mataihi icio cia kuigwa gati ni amunyiri uri ungiigaga uri no is not fair yes especially ati uraigwa ati ciana ta icio ni mwana wa miaka 4 miaka 5 ati maratunya na irio hau it means that they are very uncultured yes matiaragerio kou ungikora taru gutwike ati wakora kihige akwa kiratunya kihige akuirio tukite gucera gwaku na mucerete gwaku na on top of that gigaikia giciko ni kuonania mwana ucio kuu ni waugaga thitu augaga ni waugaga yes ucio ni kiria ni murerete uru ni mumurerete uru ni mumurerete uru kwe magongona mangirugama ta gwakwa ni no marugame mugiamba guthii nigetha undiru nake njoke ru ndimwite ukai riu mwone uria ndeka ukai riu baruana ni hindi riu cia hia wega ukai ucio ndagacokera uguo ringi munyo uri ungi ta imagine ta riu no
no maundu mangi no mone tari uguo na itheru no mwana gutuika ati ni kwera uri ungi kindu amuikirie it means ucio ni mwana omenyerete mitugo ni aria mathiruaga tantrums rigerwo gutiri na kina kana ndukuheo tondu mwana gutie kindu atangitia na on top of that umenye atiriri ni gutunyana aratunyana irio na irio ti guthira ithirite wanyita aria cia kianina riu either ndi thani tondu ringi ciana nacio they are very funny ni ukora ringi thani yo ni ambiria kumiclaim kana giciko kiu o anything ati thani yo ni ariagira irio cia muthemba ucio na mwana wa miaka na miaka 5 ti mwana munini ucio ni mwana waku na ndikwenda kuona ona ndingienda and they will understand na aririkanaga muno wa mwira undu ni coka akiugaga ati ni wa mwira ati undu ucio ti mwega anakumbuka vizuri sana ni formative stage yo ucio taru konera tukurire ritho ria muthuri ucio murata witu ri mugitura tugirathi kumuona kuria Gikuyu kwa Maitho Lions nikuo tugiramuona mukiranagia riu ni ati ari Gikuyu kana uhoro ucio ro rivazo na hona ngamuria kana ro na mutumia wake wega na ni aramenyerete kumuona na Mary riga bwira muona ramuonia maitho akore ritho ni mwana temari kuria baru eteiro iruga ni mundu gwake wathie urenda kura kukwira ku waruta wonja ku wamunywa ritho ni mwana and this is much you can do tondu mwana ucio ni mwana ucio riu niguo ucio uguo niguo akurite uguo niguo areretwo uguo ni aria kwirwo watane na ama mpatie aache kulia mpatie kila inataka aache kulia ni wacio ciana ciho by the way ciugaga itikuria kiu kirario marenda kina na gigathondekwo kego mwe tunia ro muthondekere kina athondekerwo kiu eko aguikia giciko niki na guikia rucio niki gigaikia kwe maundu mangi gukororwo tene tondu mwana ucio gukuragira mwana waku ungi kana amuonjie oguo yakomwojia tondu koraga ciana icio umenye arakara okoro ona mai kundu stairs ni ri ni akomoikia stairs ni magutunyana kindu ta tunyamutu mathaka na tuo amuikie amwira ini yangu either ni waku kana ungi ugucerete ni ndiramurie kana no acoke ku ingitero kindu gia kuria acaregire ndangicoka agire muthuri ucio ndarerete ciana ciake na handabu nojo ya metra na hota kurara ciana he undu by the way ona riri ona hindi athuri matuika ni macokanira haria ri gutingituika ndinge ihe ciaku ituikagete irakiraniria hau nyitite ruhia giukage kungonyorera ruhia uria ndiruigite kana kirenda nginya ni kirauga leke gude ta imagine kirahitukira ku gigeikagia mitaco uguo gikigeraga njohi iguru kavai ni kirahitukira kavai iguru atigetu kuhituka no ambiro ukanyita okole musuba wina gukamba kunyita na ni ihe cia gwaku endo itia guo gukanyakanyanga hau titinde hau ati ni ho iracorora na ni ire cia huna uico wakora ni cia kuwa bluetooth ire na guthie gwikira nyimbo ciao oigwage ati muthuri cia kuga atiriri ati no hakora hena mundu ungi ugikorwo wina ka bluetooth ngari-ini ici tirekaga mundu aigue ititireka mundu ni cia kuwa bluetooth ona guthikiria nyimbo ciao na kuhera kuhikiuragaga ngirathi ati he nyimbo ithikagiriria no it's not supposed to be like that it's not muthuri ucio murata wakwa wega mundu ugathii ukarora tene agiikia ritho acera kwa mundu kona mitugo kwa mundu na ni kwenda kono kwa hoteka ona mwetu ukamba gukuhura round ugathii urukira kona kuria mungiurira era ukahura nyumba round ukamenya ngeti hinguka na thiini kana na nja hota kuigua matwaranite na muka kuigua marurukanĩtie era ukamenya kuria ungigati kamukera banga na hota kuikia
Ategeretie murume. Na kama ukuhora raundi tau ndoka gwaku kama guthiuruka ukamenya kangeti kahingo ka mwena wa nanja kana wa thiini kana mwena wa thiini agakumenya no waikia ciana icio ugacira ukajonge ingituika ati ndoka gwaku cia kuituike ati riu iroka guthiururuka riu hau ona tutiaria yes tutiaria igoka gikoya thimu yaku kyoire thimu ikagia moko mihuko ikagia moko kwa wina macicio gigakuruta macicio kana ngofia imagine na wewe uage ate anapenda kucheza na wageni no ndo riu amatigiriwo mahiga niguo njigua mundu iga ndo amatigiriwo mahiga ari ro ihinda rĩa ureke mathaka thake uguo ni megukura muregere thimu akahinya namba ya America karira ikoyo kare ya time Safaricom makoreia 5,000 ona era thimu ya America yaria ndagika 20 karigotere nake uria agire kurenga niki kirite nake athikiriirie aigwe kiria muraria I'm telling you so regere reha kwenda mure ciana cia ugaciroraga nikio koragwo ukamake at least some time with them. I'm telling you ngetho ukamenya to kumatigira airetu awira ona hindi yo mareka atiri baraganira hau ri discipline them on the spot. Yes discipline them on the spot gakunye akamenya ugweka ehere hau na ugithia kwa mundu kana ugakoraga icicio cia mundu ni nguciga no kaigua ati nikihi giake kirutite wira ucio ati gikurakara ati guti aikagia kiriena kiomboko ona kiri kia munyire nyamu ino koragwo ha iguru wa Mercedes etagwo emblem kana etagwo gaka ka Mercedes tondu maikarite na kuria thutha agiuka ri makorire gatiriho tondu ari na ihigiri kiambia kuorotana tigo gwe na gationekire tiko munya aigo kegoro tiko munya tena kwirana niko gaka guti mundu netikana munyire na gatiramenyeka kuria kari tiko guo nginya muthuri ucio riu mwene kuga kiambia kuhana ta arauga uyu ni tokire tagatariho atasio okay ndira kumateterai no ndiro ria mange munyaka ona indo iria maigaga handu matigaga makariganirwo ati kana ukire etari kana giruteirwo kundu kana giruteirwo kundu kungi na njo ona neno gamina ndake nyitirira negwe nyitireire haha ayo kaiga o riaraga kundi kaingiria maguru thimu ndikamuoera ucio ucio na thimu ndikamu no by the ni mundu gukuruta ngia uru muno na ukuonia to tarahuthira hakiri ciaku wega uthiete ukamwira na ihe icio by the way irakira ikerana wewe ndiye ulitoa ni huyu alitoa ama si mimi sikutoa mimi sikutoa sio mimi nginya mwena kambia ukuria winama amuthuri ukire nyamu ino etari kanyamu kau ndwirigire karutagirwo kundu kungi ugeciria karutirwo ha ugakorwo hihi itha ka woci-ini kana handu kurugamite arakwira nie ndauma mucii na nyumire mucii njukite ona uti handu nugamite ona ha wagirwo gukira mere hingora ingiti nyume ikathie ngiagiura andu tacio na wikwao ukamenya nawe kihingo ndukahingura ni undu wakwa ringi aca uko ndigacoka uko ndigacoka bandike kwera nginya thimu aca ni twacemania ukanjuragia nikiga ndonire mundu mutari mwega we tukarikaniria ngari yakwa ngoka kanyamu akorira gwaku kanjira ati kaiyirwo kundu kungi ali yesi akigucuhire nako kwena irukagia nginya kiria itagwo te waipeno yana guku thutha ya tukari tutu nini ithe utire waipeno yana guku thutha akorege icicio gia thutha ugakora kwanja riu irathaka riu umwe riu oire muti ucio ngeri we na waipa yaku ndio mararwo uguo kichakitani mararwo uguo nayo ukoria eno ni adini nani alivunja ni nani ni John alivunja na riu he handu hahingica na muthuri wakimbitia kimikia ngari ni ukahora ngari mwaki ugathi ngero he handu hahingica na riu ri yokoya leta akahora ai muthuri kayo thire ndirauma akakora ngari parking hatire
hiyo. Omuthenya Jumatatu nginya Gatano. Homo Mansoimo Nakata. I think it was last week they with the president akiuria minister wa CS wa kiria wa transport. Yes. O wetagwo chill yes. Akimwira horo wa fine. No horo wa camera ici cia speed cameras. Na cameras. Umuthi ndona NTSA ne ekirira kiria na yuga atiriri. Undu ucio president igaga ri indo icio ciothe ciari thito ni macirutire na mekira na autiti ori augaga kindu after I think 1 month augite 1 month augite 1 month and last week it was last week NTC ndetheretie kaiga atiriri indo icio ciothe president oragia ri makoretwo nacio metereire auge na ni makikirire kimenyithio muthi giakira na ndonete by the way ona ngirora ri nyamu icio ni mambitie gwikira ndika no barabara ya guthie na Ikuru hari utana kinya hari Karai ni he kamera ndonaga hau barabara ya Mombasa Road wahituko hari ndika ni thogoto hau uguo there was a camera there hari ya thukuru wa Tibbs hege kamera kiari hau kiarutirwo hingo ya mirurugano ya Gen Z tondu kingi agithithire makiwa magicokia kiria ni andu mahurire tigo ndirakiuga atiriri ni kiahurirwo kuhurwo kiahurirwo mai ya mirurugano gikirutwo na ngwicia kundu kuingi by the way ona ha Safari Park yes ona hari koragwo hau riu ni makiugire nyamu icio ni macoketie na mauga atiriri wanyitwo ri immediately uria mukagira message ke ya thimo-ini yaku iri registered number tiguo tiguo iri registered gari that is tiguo yo riu anu amenya Kamau Rado akiria rado eta kwa jamu hizi Felipe kaya na pena uria mena ndu wa wangu tondu ngari kiandikitwo we atiriri man se bukokora go hana ati amani niki ningi Reure niki urajuria niki na nwanyitwo wakinyitwo ri wakinyitwo ndanyitwo niki ndanyitirwo ku no message ndureke ngutumire WhatsApp wone na githe tu wahitukira hau kiria githe wahitukira kiria na githe wahitukira haria Thika Road ona itago kinyete igana ndo kinyete igana na yandikite uthiete wa nuthate mareti ngiri 10 ogana cio ndo bambiria kurite ndo kiria the video rehagio kuringana na kiria the video rio thiete wa XD igana yes kumbagia hau kuma igana ri ngawanu 10 urihagio kina anu thate okarihio kina anu over cio kawa gwitiganite no ega muthoni amenye ni arerutire gutwarithia ngari na oka ihinda riuru ogu ariguo mekaga yes meaning na marauga within 7 days yes ukorwo kiriete okorwo ukorwo kiriete hau no ndirona mehingicite marauga atiriri ati undu wothe ukienda gutransact na NTSA ndugwitikirika au no hongie ndaiga atiriri kauga tiraria tondu riu ni njirega gutransact na NTSA tiga kurenew license kauga no magiwa ne hau Ego ndaritie na mundu umwe wa ino itagwo wa National Police yes akijira ti ati mubango ucio ati ukoretwo kiariririo boardroom twini ihinda iraya the problem was coming yes National Police yes NTSA na judiciary ni maremirwo ni kuiguanira fine ino yarihwo ri iguthie account-ini yao riu iraingira yao riu iraingira yao president aigire ati bataire kurianga bilioni ciga egure na kure riu iraingira yao ni KCB video yao ajirire someone who is in yako akejira ati kiu nikyo gitumite tu riagere kore implement it of course ona hiko by the ona bere ya ihinda riri bere ni atumagira mundu ka message ka ni mekaga piloting and I remember by the end ndamionete nginya thimu-ini yakwa piloting ni mekaga piloting riu kigina ni gikimenyekete kuria kiraikiingira tondu rero wona watumirwo ka message kaure ro kahanyuka na yona yu fegini wa KCB kiria njui ndi atiriri hau
hau no hotu mutongoria tanamenya ati kamera icio itingĩnyihia mĩtino na itingĩgiria andũ makuĩre bara tondũ kamera ĩyo ndĩrĩ thuru na nĩ ciũĩkaine ciothe kũrĩa irĩ nĩ ciramega kũrĩa irĩ koguo ndĩramenya ndakinya ndigĩteng'eraga no ndakinya Juja rĩ horu mbembe he kamera ndũĩ ndĩhana thigari ndũmenyaga kũrĩa irĩ na mũthigari ũcio he ũmwe njigua wehithĩte gĩthaka kĩrĩo nĩ nyoka tene harĩa Naivasha tene meithaga gĩthaka na gĩkamera kĩamũrĩka meithaga gĩthaka akĩrĩo rĩu maikaraga ndaraca igũrũ gĩtagwo ndaraca Footbridge no mathimagĩra Footbridge me thimũ-inĩ rĩu ndikĩona gũgĩcoka gũgĩikare hau nĩ ndagira ngĩona president no egũcoka Baranginyo kana NTSA macoke Baranginyo nĩ ũndũ wa co-effect those fines co-effect tondu unless moke no ndũngĩ horo waku andũ gũ-transact na NTSA rĩ NTSA nĩ maũndũ manini mũno andũ ma-transactaga nayo manini especially tandika ingĩ no tugire kũ-renew license kana ũkĩendia ngari kana ũkĩgũra hĩndĩ ĩyo tu noguo na kwendia na kũgũra gũtiroka na ihenya thikũ tũrĩ no kũ-renew license na license nĩ ũthiaga ũguo rĩmwe koguo wakorwo hena kĩrĩa njũkanĩrĩria kidogo tondu I also tend to think that harĩ o mũndũ wĩrĩte president mwena ũcio rĩ harĩ o kĩgĩna kĩngĩoneka tondu thirikari ĩyo nĩ hangĩrĩ na hangĩrĩ twakari mara expect pai ya bilioni ya kazigana cia kuma kũu though nĩ ndona andũ o gũkũ mitandao-inĩ makĩgeria gũ-challenge atĩ NTSA ndĩrĩ na hinya wa ku-effect fines kuri muingi gutari na public participation kana through the court of law eguo ndegwanjirwo na toko ndekiria ngathiĩte igoti-inĩ ta ndegwanjirwo toko igoti-inĩ it is unconstitutional ai serikali nataka gukura kila mahali egekwire kũndũ kũrĩa president agĩgũkorora piũrĩ na kũrĩa kũngĩmũhe matigari rĩ nĩ kĩrĩa nĩ gũtwarithia ngari mũndũ mũrĩu kũu tondũ ĩyo fine akĩhota kuoha rĩ na ti ciake wega rĩ kũu nĩ ekuoya indo no kũi kwa thibindi ndamũigua kamera icio ta rĩu ndakĩhĩtũka Thĩka rĩ ndarathiĩ Nyĩrĩ rĩ kana ndathiĩ Maragwa rĩ ndĩrakĩmenya gũtirĩ ĩngĩ hau na nĩ njũĩ na no tũrĩũragia ngũgũ ĩni ũkamoria AI koria ngũgũ ndarĩ na kamera iria ciĩ Thĩka Road nyamũ ĩgatara negakwĩra harĩa cirĩ ona ũrĩigua you are approaching a camera so the speed limit should be observed and you know can I tell you something tari mostly barabara teno ya Thika Road nĩ ũkoraga gwĩ kũndũ gwĩkĩrĩa gwĩ signs ya 110 gwĩ kũndũ gũkorwo na signs ya 110 ciekuo nyingĩ mũno na nĩ ũnyitagĩrwo o hau hena kĩbaũ kĩu na hau mbere ũkerwo ũkaugaga yugĩte ona mũthigari ndũngĩmũcinda ndũririkanaga nĩ ũgũkĩona kana kiumao ndũririkanaga tondũ thiaga we wĩra waku wĩ mathimũ-inĩ ũkĩrorera bũrũri ũkiugaga atĩ hau ndahĩtũka ndĩngĩagũrire kĩea hau ndo gĩcaini kau kĩa 110 rĩu reke tũkiuge we wait and see tũkuga ta mũtigaire kamotho ũrĩa wakiugire we shall be watching from the peripheries Kenera ngeneia cia Mansai Monakata o muthenya Jumatatu nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka get home on Simon ni nani njĩtagwo Katana twoka kũhomoka exactly Monday the 9th oh yes mwezi ni wa 3 ule 2026 na breno twitaga kĩrĩa arathia rĩera marauga ĩrauma nĩ ũndũ wa itu rĩrahĩtũka Mount Elgon ngwĩcia nĩ ratũtanga rĩu kabanga rĩrĩa tarahĩtũka kĩrĩma kĩu tondũ maraugirie atĩrĩrĩ breno rĩ atĩ heitu rĩũkagĩra mwena Mount Elgon Uganda Mount Elgon na Mount Elgon kũ rĩugiria ngakĩrĩma ngathiĩ kana nĩ kĩu anga nĩ kũrĩa ka Mount Elgon Uganda na kũu ndĩraigua anga nĩo maraiguĩte makĩgweta marauga atĩ hena itu rĩrahĩtũka kĩrĩma kĩho ndiũ kana nĩ Kilimanjaro kana nĩ kĩrĩkũ he kĩrĩma kĩrahĩtũkwo gĩtahĩtũkagwo nĩ itu rĩu nĩrĩo rĩraura
itu riu na itu riu nire atanga andu niritangite andu especially muthenya wa Friday ndwakinyire kana waraire nja kiko oti ona ukioririe kana kuria ndaire ndangire anjiguagira tha kuria ndari ugikiko ndaraire nja kiko ri anjiguagira tha tondu aingira mutandao-ini ri ona uria kuhana ri akanjira ona kama we uikare kuria uri tondu kuringana na njira iria njui ungigera ri ciothe uria ndirona ihana ti njega no ni ndagicokire nging'ang'ana ngikinya niguo no ndagikinyire in the AM in the AM yeah, it was later very early in the morning. There was no need agothie oru ni ukinye past 5 utagiri mundu uceragirwo agithie gwake oroigwo mundu akiwa aceragirwo agithie gwake aza no kororo komborithio kou kawi mugeni Friday ya test andu really tested kindu gitagwo riri the strength na patience na wicoka ukia maundu maingi muno makorainie na bara nyonete riu gutiri mundu utandikite nginya the Don akiuga thino wa Nairobi wambiririe hindi ya mau niguo andonire andika mbura iria ciothe tukoretwo nacio guku ndukonaga undu ucio ugicokera auge mathina ma ni Kenyatta utandikire care off. He was blame my man. Thina wa itagwo drainage ya Nairobi ti wahingo ino Kenyatta wa mbere he should carry the blame according to the Don. Aria magicokete ukatuthe what have they done to rectify the mistake? No atiriri no ugike undu wa baritiru gwikwo ni mundu ungi wenda ithe ndukageka waku yagira yaritie kari gutire mundu taritie yaritie kari kigo gitagwo drainage ngwiciria nikio kigo kiria popular muno throughout weekend iyo musaria ni arakenire muno Nairobi yahinga noguo ni ndironire andikite arauga gutire kindu kingi kiratumire thirikari yoe majukumu ma county na ndu kinara wa bilioni 8 ni tawe riu gavana niwe mundu gwitwo ri Sakaja ni bisa ya gukorwo hau Sakaja agirwe munini wake akiwa ni bisa munini wake ukirikia kwandika thino wa jambo iyo arakenire ma ndino urore uria mundu arandika uria andikite ndirathomie ndona nikikeno gine ati ni haria ugaga atiriri ati kaundu kau niko kerehe na keingiria ka justify kiria gigutuma ngorwo ndi hau ni akihina ni wega ni akwa ndaiga ni sawa ni makihingure na guku ngurogoni na kuria kungi tondu undu ria umakagia pio ni atiriri na ngwicia he mundu nona weatherman thirikari ndiri handu iciragio horo wake asa ngwiciria ona ni rwaigwo na taru ndakuritie inde mweka kuri akoragwo rungu rwa ministry riku we ni rwakira muthoni nduturorere weatherman ya no ga environment tamturorere hata ko rungu rwa ngirigaca kana ukorwo ona no ko defense ngari ito akina environment toro die ndaigwa nginya kigairwo kigira Let's go granted muno. Na he plays a very crucial role. Very. Yeah, for you, especially mahinda maya turi na horo wa technology. Very. Tondu ndreciria horo wa Breno aratangathire ira. Asa. Kana muthenya ucio yairire Friday. Asa. Ni ndaiguite akiuga mbura ndiroka. Especially ira ndakuraga ya Thursday day. Miguite all kindu ta 2 weeks ago. Ona riri. Nuono na hindi kwagire kiangazi kia mweri wa 11. Ni agire akiandika gukiuga ati nego kona kindu kihana tarira nina. Akiwa kanene. Achoka akiuga mbura ndi kwambiriria tene mweri wa 2. Yes. Nwanyita. Na riu mundu onyicire. Ale guzia vapule. Ate moga guzia ke? Vapu. Esa gobe. Ono goitako. Ita vapu. Ada Ministry of Environment, Climate Change and Forestry. Yes. Nyamuyo ni agu okoragwo na kire na budget ya riri. Ya kiria ya publicity matie gwikirwo kanyamu karia mbekira ka noti taka kuga ka for sale hakorwo hena riri
nĩ marĩtũmaga circular thirikari ya Nairobi. Tondũ thirikari ya Nairobi ndĩrĩ yateki vetha man anything. It has never. Ona ndimenyaga kana nĩ existaga. Ndimenyaga. Rĩu ũhoro ũcio kĩarĩtio gakĩario matirario na ithuĩ twaharire ta twararanja. Ndonire mũtumia ngari yake yaku akiuga ndararĩkĩtie rũni. Na nĩ yathiĩ. Na ndunamenya kũrĩa yathiĩ. Ũramirorera ũguo ĩgĩthiĩ. Icio ituĩkaga scrap. They have to scrap it. Tondũ rĩu ngari ũtangĩhota kũmĩthondeka. Na tena ũmenye insurance nao matirĩhaga. Aca matirĩhaga. Matirĩhaga. No nginya ũkorwo nĩ ũmĩoire. No ũkorwo ũmĩoire kĩrĩa natural disaster. No ũmĩoire ĩyo. No rĩu gũkũ ngĩrĩ wambe ũmenye kambaga kanyua maĩ wega. Gũkũ nginya injini-inĩ. Kangĩcoka gaituĩke kararĩ ka electrical rĩ. Reke tuge rĩu kau. Agwo kuruta indo ici ingĩ ciothe ũkĩendagia. Nĩ ndĩraiguire ona makiuga by the way nĩ ndonete mũndũ augĩte ku mitandao-inĩ atĩ gĩko ngari ĩrĩa ũrathiĩ nayo nĩyo electrical. Nĩ electrical. Ndũgathiĩ nayo maria-inĩ. Acha icio itingĩra maria, icio ihana mũthoni mwĩtĩo. Mũthoni kumoga gũkũ rĩ. Thikũ icio ndona tathia na nduthi. Nduthi rĩu nĩ gĩcamĩ. Gũkũ nĩ cab. Yes. But you also it's good that you update, you upgrade. Ngugaga mũhana ngari icio ndiuma na ũru. Ũrĩa atige kweheria topic harĩa yuma ndiuma we. Topic yuma ngari cia Kenya Power. Ĩretwo atĩa? Kenya Power. Electrical. Ona icio cia power icio. Electric. Yes. Ero nginya mũndũ na nĩroneka ndĩthirĩte mbura. Aca. No nĩ marugire kĩndũ like for 2 weeks. Yes. Yahota kwamba gũcoka subside. Yes. Ĩcoke rĩu ĩthiĩ na mbere. Nĩ kura no na kiumia gĩkĩ rĩ. It looks like the skies. Yes, a bit clear. Yeah, and kiumia gĩkĩ no one kũndũ kũmwe na kũmwe. Yes, nĩ gũkiura but reke tukiuge mũndũ wothe wekorire Friday. Thĩinĩ wa iũndũ icio cia drainage na andũ. Pole sana. Ona arĩa makoretwo nĩ maĩ nginya mĩciĩ. Poleni sana. Ndagerire rĩrĩ. Ndagerire Muthaiga. Muthaiga kuo thĩinĩ. Muthaiga ĩno ĩ haha. And let me say ona machikarite wega. Gwĩ kũndũ maĩ wonaga mahungurĩte ũkona macio nĩ mangĩcemanio na ngui. Nĩ athiĩ. Ĩyo nĩ gũthiĩ. Nĩ ta marenda ngũrĩte magerete membure hĩndĩ ĩmwe Kamau atigie akiuma nja gũcũthia balcony-inĩ. Akona ngui igĩrĩ kana ngui cia hũra kona. Tondũ rũĩ ndamĩnjire mekĩte na matigĩte rĩ kũndũ kũingĩ mbura ĩrarĩ na intensity and we've lost lives by the unfortunate. Na poleni sana kũrĩ mũndũ hutĩtio na njĩra ĩyo. Nĩguo na ndĩronete mbica ĩngĩ ya mũtumia ũtaramenyeka nginya nũ wakuirwo nĩ maĩ aroka arahata handũ. Very unfortunate by the way. No rĩu tukiuga maũndũ mothe nĩ ma Mwathani na makoraga andũ athĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũgĩthiĩte no gagĩcoka wega rĩ. Rĩu ndũngĩkĩng'ang'ana. Mĩaka yaku rĩu ti ya kũng'ang'ana. Niĩ ndona ũrĩa kũhana nĩ ngehorerera nĩguo ngeterera. Ta rĩu next year rĩ no nginya ũrĩkoragwo na bagi ngari-inĩ na iratũ na nguo cia gũcenjia harĩa gwatukĩra na iratũ na nguo cia gũcenjia. Rĩu ngĩingĩra yakwa nacio tikwenda nĩ mĩaka watukĩra ti ũng'ang'ane gũkũ gũthiĩ ũtukũ na bara. Arĩa watukĩra ũgakoma hau ũgathiĩ ũkĩonaga. Ũgathiĩ ũkĩonaga. Thaa ici tiguo ngĩte wateirwo tene. Mĩaka ĩkinyaga ũkona ti hĩndĩ ũrateo wateirwo tene. Hatirĩ bata wa kwĩyũraga na mbura rĩu ta ĩyo. Ũkĩgeria gũkinya atĩ ũgerie gũkinya mũciĩ. I would rather you take care and care handũ ha kũng'ang'ana. Ta waigua ta rĩu mbura tũrari ũhoro wa ya Friday. Ũroria rĩu andũ mena haha metagwo Joska Kamuru harĩa Rwai. Rĩu ũrohoya ũhoro. Nĩ hĩndĩ ũngĩigua wega. Maĩ makinyire makĩingĩra marima-inĩ ma thitima. Maĩ ma Nairobi mothe matuĩkanagĩria harĩa junction ĩyo ya kĩrĩa yacoka hau kĩanda. Rĩu mathiĩ maikũrũka na makwa jeci nginya makwa ndege mothe matuĩkanagĩria hau. Nĩ Ngai. Okay, asante sana.